Ngatho cia mwanya mwiroreri ino ni YouTube channel ya Monica Kagoni na ngehoka ati ni subscribe bete angikorwo ni subscribe bete ni ngatho angikorwo ni subscribe bete hinya click hau handikitwo subscribe na umuthi metha-ini ngucerete guku mwena kana mukawa-ini wa Sahara West mwena wa Rwaka guku Nairobi kuria ndakoranirira na murata wakwa angurira gikombe gia cai njoi ni mundu uyu muno ni mundu ugite igweta muno mundu uthakaga mithako ya ngerekano etagwo Kamuhunjia. Karibu sana Kamuhunjia. Asante sana. Ngese Kamuhunjia kwiciragia ni kamundu kanini kana wetwa Kamuhunjia ni ukorai asa rito riu ya Kamuhunjia ri mithako yo tuthakaga ri mutumia ungi ucio tuthaka nake kwa muru etagwo Nyarwai riu ni endete no rito ri umire ndabati njitwo mutungatiri kana muhunjia no rungucia ni uria ndari munini at that time ri akiuga we ni kuruma numire akenjira we thie na kuwe Kamuhunjia gakona nduri muhunjia hai ni rito Kamuhunjia ri kuma au ni rito ri Kamuhunjia ri umire haya hena ndio tugugeta atia tumiario wiriga kwaria thiini wa ithako rimwe ria ngerekano na nirio ritumiario yo niwe tumite ugie ngumu muno no uturirikani hanini njuge ciugo icio ria na no githakire ta muiritu ucio onjira wina ma ndaugire tiriri kogo inyu ni nyu murathukia ritwa guku ria mwarimu ii ni nyui ndotigeranie wina ma Ngai we Kagoni ma Ngai ndotiga ma sasa we Ngai we bati hanini riu kuga Ngai oguo ri ndiamenyire ka andu ni Kamuhunjia gakimenyekera kumagia haya ni tugucoka hari Kamuhunjia ni tumbe tumumenye rito riaku ni Hiram Maina mama rito makwa full my digitagwa Hiram Maina wa Mwangi na mukurino na ndi mukurino na muthaki wa mathako ma ngerekano wambiririe guthakaga ri ndambiririe guthaka 2010 ngo ndambiririe guthaka na ndambiririe ndakoretwo ndaingira secondary at that time na niguo ndacemanirie na andu marathaka secondary ciana no Kenya ni makona drama clubs no ndirikanaga ona ita primary school ri ni ndaingirite drama na ndaingira ri mwarimu uri ndaingira akinyinga ndakenjira wendo ngithaka akiuga nduri na kiheo anjirie ndi na kiheo ya guthaka na uhoro ucio ki ni ndaturirwo muno no ngikiuga haithu no ndaingira secondary ri ngeje kuona uri andu marathaka na uhoro ucio kingenia ngingira na kwa kuu ri mwarimu nake ndanyendire akinjira we uwezi enda ujoin maybe mathematics science club utigane na drama utigane na horo wa drama gitigana na cio tondu ndakirwo ni mwarimu no horo ucio kiriganira na arimu manoraga iroto nyingi muno riu ri ndakinya form 3 ri niguo he kairitu kangitwa kakanutite no act na nikona goria nyendete kwa act no ndirahe opportunity gagiuka gakijira tiri hena kirabu ki Dadora kana no tuthi nako njike audition na acio ni mara shoot film movies na ni ciendagirio andu hegi kimwa ni sawa na ngigithie ndathie ri tiguo ndakionania na producer akijira guku ri ni kukuria marageria gukuria taranda no matire na mbia so uria mareka ri ni mara ithu ta thakire tukaruta mbia tukashoot na tukenderia riu mundu akaneo CD ugathi ukenderia na ngigitikira na tukiact riu ona nda act ri ni mwendirie ndendeirie mami na warutete CD taigana ndarutete CD taigana ngiciria ni ngwendia na ndamenya ndahuthirite 5,000 ndathire ngihoya baba 5,000 wagire kwendia niki twambiririe hau quality ona gibindi gitiari githaka ona ndakirora gogo ngakiguira tha riu hau niho uguo niguo that was around 2013 ri giuka guthira ri ni ndamenyire muiritu umwe wetagwo Nancy Nyambura na tukimenyana nake ona 2013 ngwicana 2012 tukimenyana nake oikaine muno ta Justorina na nierega gukua akenyenda muno na
akiona no thake riu ri akijita mashtaka niko ndagethire na tukihenana na kinyonania na director etagwo Jackie wa moyo tugethie na tukiaria nake akinyenda akienjia kuhe tu extra riu hau niho andu mambirie kunyona ona cukuru tu extra ukuriho mbeca cigana extra nguriho ngiri na ringi ukuheo tu igana ngiri na magana meri tu extra tatu hari mweri no icio ciarĩ mbia nyingĩ tondũ nona ndĩ cukuru na nona mbeca icio harĩ mwana nĩ student nĩ njega alafu nĩ ndanjia rĩu kuoneka TV-inĩ na namenya Mashtaka hĩndĩ ĩyo yarĩ Citizen TV na nĩ yamenyekanĩte mũno nĩ tondũ wa kairĩtu kau Justorina rĩu rĩrĩa gakuire agĩpass 2014 na ũndũ ũcio no andurire muno tondu niwe wari mundu tu uria ndonete no yo ngijika atia wa kunyita guoko no tukajia oguo tumenyanite na kengejia kumenya na athaki angi ngimenya na mundu ta Gerard Lagiri no nake akajia kujoya akajeta tu audition no guti audition ndathire ngioyo most video cire tondu wa kiremba tondu most of the characters kana role yetu hayago ri wakoraga role icio citirenda mundu wina kiremba riu ngathi audition gaga kuoyo no ni nginya he andu akinyiria kijia kana ruta kiremba no ruge mwasa reke tung'ang'ana ndahota kuona ona ari kamwe ku just story naku ari ngiona ru uhoro ucio ni wathira na ngitiga na guthaka ni that was in 2014 na ngingira at that time ni ndaingirite college na ndekaga mathabu accounting CPA na ngianjia guthomithia ni ndonire cukuru handu ngithomithagia ndathomithagia business na secondary na ngithomithia we uguo no uthomithitie ni thomithitie ni thomithitie riu ngithomithagia ri niguo ndona nire na kaundu tu happen on Facebook gagitumenya na mwalimu wetagwo Mr. Kilunda akoragwo Tahidi High twamenyana ri ni kaundu ndamuteithiria agikena muno akijira ngimuria atiriri ingiuka atia nyanjia guthaka Tahidi High akijira atiriri we koguo rehe document ciaku tigo ndagithire ndathiri ndionanire na munene anjirie nyonane na munene kathiri no moyo ndionanire nake tondu ndamwagire ndairwo set no twacemanirie na assistant wake na ngimune documents ciakwa na ngionana na Kilunda mieri iri githira utari wetu itari ndetwo neta ukiriganirwo ni uhoro ucio ngihurira Kilunda ngimuria riu ri kai gwa githia atia Kilunda akijira atiriri ndukanoge ukaringi nie ngicoka ndacoka ri tukionana na wa moyo kuna noguo ri akinyenda uguo na ndai na kemba riu akijita tugikara nake almost 2 hours tukiaria akini audition no akijira telephone now tutire na handu tungikuhe tondu nejeria no uthake ndona no uthake no riu ri for now ri na ari korwo rokite last week ngimweni ona ndurite guku ndurite ndehete document akijira wo irie ndaciona no riu ri ndukamaka tondu ndiroirie andu last week ingiatwe ko andu ringi ngagwita ikimwana sawa no wega akinegera namba yake na kine na ningio yake kumia na hau ngimuthumbura ma ndamuhuragira every weekend kurathia atia nake ngoro njega muno ndangivire hapo akanjira we nitakuita tu no ngugwita igikinya handu ruo nani nginoga kumuthumbura nona to ni wikarire muno ni njikarire muno mwaka riu ni uthirire 2014 ri riu to ndiragithomithia ngithomithia ri ngiona thimu yaingira yari 2014 mwaka ugithira kurora kathiri no moyo kaingirigwo rumanike wa moyo mare na ndari ahurira ringi kijira tiriri we ni Hiram mwai ni sasa kuja nilikuwa nimecondition ngemwira sasa nunua uniform na uleta documents zako Citizen uniform ya Tahidi ya Tahidi nuli ngigikigura uniform immediately na nidirikanaga ndari cia nako cia iria ndathomithagia to ndathomithagia history ngimera riu ri thaici ndingĩhota guthomithia just revise ni tugathi na mbere na rucio no ucio niguo ari muthenya wa muico gucoka kirathi asa mwalimu ni ndathi na mbere na gufundithia na ni ngimera riu tiriri tugathi na mbere rucio riu ngithi ngigura uniform immediately
ndagura uniform ri ngihurira wa muyo mama yake ja ni sawa de murehere documents ngigitwa documents the following day na ngicoka na ngithi na bena ufundithia then kibia kiu kingiri niguo twa ngiona ka message kaigira akijira kindly note we have a meeting guku Citizen ngigithie ni ndathire njikirite uniform tondu wai ni kwa ndeciragia ni kwa ya Tahidi uri wakiona uri andu makionyonaga no ni ndakenete muno then after that twakiuma mucemanio riu ni tugo twaka introduce rongikirwo uyu ni Hiram a replace tonda replace aga mundu baadaye dato mamucemanio ri tiguo ndagetereire kwandikirwo script ndaikarire mieri ganona utari wandikirwo tari ndandikirwo ngahura thimu wa muyo akanjira ngojea ni ngihakinya andu ngibatirire akiona oi ka ni kuonio ndahende no ni ndagicokire ngitwo no kiambiriria wira waku wa acting thini wa Tahidi High kibindi kiari ngumo muno iketwambe turugamia na kirioho na kirioho nginya riu na gititete ngumo yake aya iketwambe turugamia hanini tunu turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Hiram nigatho ni gwitikira guka ha metha-ini nigetha witikire utuhe rugano rwaku rwa uria wambiririe guthaka mathako ma ngerekano niguririkana tukiambiriria ni ukunjirite ati kuria wathiaga auditions nduoyagwo na wiciragiria ni kiremba na kiremba ndwiruta Tahidi waigira ni werirwo rute kiremba ngiko audition ri ni nderirwo no nginya ndute kiremba tondu wa matiendaga kuingiria dini politics at that time na gerwo tondu ndi muthakire na Monica ni hakoragwo na rule kana ungithomera acting in general ni gukorwo na rule kana characteristic ya acting iria yugaga iko flexibility kana niyo na gikundi ngumita atia flexible gutiri undu utangika riu ri wita muthaki niguo fati gukorwo hana tondu nikio ukoraga nginya movies cia Nigeria ni gukora mutumia uyu witagwo Patient Ozoko actaga mutumia muru mathainlo muru muno na ungimukora ri thaici ni mutungatiri no ukimwona haria ri ni mathainlo muru ona ni murogi muru ni aguthia thake ta murogi no arikia hau guthaka ri uguo tigwa koragwo hana riu riria ni ndaeretheirwo uguo na ngiona it makes sense ni ndathire na ngikiwa ni sawa tondu kambuni ri rule yao ri alafu nona Tahidi High ni in-house production na niyo marakwirwo guo riu ri ngikimura ni sawa ni ndirirutaga na riu ri tondu tuiguaga mundu ndangiruta kiremba tutoi kana ni mithe kana ni umari ni uguthi hari mutungatiri waku umutaririe ndina wira uyu na ni urabatara rimwe ngarutaga kiremba ni uguthie njugaga atiriri hoka ni kuruta kiremba in terms of kana based na kanithari ni gukuringana gitumi kiria giatuma urute tondu angikorwo ni ndarutire kiremba thie njehie ri hau ni undu ungi but ni ona kanitha ngwiciria ni onire ndinaruta thie njehie na ndiragana na ndirehitha ni kuruta ndaruta ngathaka nona na ndarikia guthaka ri after that ri ni ndiracokia kiremba giakwa ku na kiremba gikorwo gi symbol ya kuonania kana to present the church of the Akorino kogo riria ndina kiremba ri ngoragwo ngi present the church of the Akorino no ikonania salvation yakwa public no hari haguthaka ri nona matirenda mukurino agikorwo ni mendaga mukurino mangianjirire thake na kiremba no riu matiendaga mukurino mendaga a certain character na makionanie no hote no ndirenda kiremba na nikio riu gukora ona he na baba ndo ndirathaka na kiremba tondu character ni iretikirie guthaka na kiremba ya Kamuhunjia no ni tuguka hau Hiram na mbere ya tukinyete hau ri ni turona we wi mukurino ni urathaka mithako ya ngerekano kaumira wega muno hindi bunge no turonire mukurino waingira thiini wa bunge aratuika MP tunite akurino aini mega tunguthi nginyagia maraina nyimbo citari na mugendere we cia ukurino ni marathie makoya muinire ongi na beats ingi ni kuga
turi kanusho ni kakuonaga mukurino tario wa haria Kigumo Muranga na thiku ici ri akurino ni mataukitwo tene ni wakoraga akurino nginya matirathoma nginya guthoma this new ukora akurino ni mathomete pio. We have akurino who have masters, PhDs, ni madagitari, you know, meheto nginya title ya doctor ni guthoma na ni kwetikira change but also the world is changing no nginya naitho tucenjie na the world na mahinda koguo na ndirona tari uru as long as witikio waku nduraafectwo nduraujugwo. Haya tucoke haha acting no ingira Tahidi ni station nene ura expose kuri andu aingi muno andu aingi magakorwo magikumenya ni ugukorwo ugiethwo matiagaga kwanza ndaingira ni guo andu maingagira inbox yo ni monira ka sponsor no na ni juga ati it is a free world mundu angeigwa ni araita mata ni tondu wakwa ri ni anjire na tondu bado ndikire na mundu ri ndiri na ndoya ni nona na ni ndi macereini atire thina angikorwo no na ni ndamuona nyone he kaundu karoka ni gufatara kuoha kiria akondohete asa thiku cia no mukurino ni aikia mundu tari mukurino no na is all about change tondu riri no ni wega angioka kanitha itu no to nginya hekire ba no nginya oke kanitha itu tondu wa ciana citu niguo cimenyere kanitha emwe thegia wa Tusle Queen kwandikirwo inbox kiki ukiakti kwe maundu mangi wonaga mari no ritu hihi ta ni ukuriganirwo ni raini ciaku kana karemwo ni kuruta character ucio uri kwagiriirwo ni kuruta mono kwanza hiyo ndio challenge ile tukoragwo na personally ni ngoragwo na challenge na ni ndakoragwo no thaa ici ndi hotete ni undu wa tuka experience ri ule guikara kamera ini ri ni ngoretwo na ka experience kau gagwetire tene ndetigagira kamera kwanza ndaririkanaga episode yakwa ya kere Tahidi we ni ona ndari futo line citia umaga ndirikanaga line imwe na ndikameriganirwo ndaugaga tiriri yandikitwo tiriri nderaga ru moiretu witagwo Ashley ndamwiraga Ashley I think you're experimenting with fire and you'll get burnt chunga uri ni ndamiuga ati Ashley I think you're experiencing fire with fire garugamira hau na ndirarikana icio ki na ndirego experiencing director kanjira tiriri wewe si experiencing ni experimenting akaje atiri ndukirikana chemistry kwani ufanya chemistry ndukirikana chemistry to experiment urikane uriuga hau no kiria ndacokire kumenya ni thini wa mithako ri ungekenda iko very easy for you read the entire script menya ni atia kurathi na mbere rugano ruothe then two umithometa maita macio matatu ya keriri thie raini-ini ciaku riu cram them after you have crammed them internalize those lines the moment you internalize no menya ru ni gucinyita wacinyita hakiri-ini ciaku wanyita ndungiriganirwo ugo ru niguo no nginya babe okoro ri umenyete storyline yothe to kurora line iria ciri ciaku ru no na hindi ndathia riri ndathiaga line-ini ciakwa nganyita ngauga Ashley I think you're experimenting with fire you'll get mad no na ru hau ni ngukorwo ngihitie to ona hakiri-ini ciakwa ri ndiratinda ngiuga Ashley I think ona ndiamenya ni ati irauga but the moment I internalize those lines it will be very easy it will be easy yes now Hiram ni actete githungu Tahidi High ugatukania na githweri no gacoko guko ka act Kamuhunjia na wewe mwiri wacu ni ndi mwiri wacu mono ngehutia ati ndingeigwo ndu nama ngai we alice ciarere githungu na gikuyu ri ni ri kuraithi kwa act na ni ruga ri kuraithi ni nyonaga ni ciothe ndi ndakona challenge ati njuge ati ndinge act githungu kana githweri kana gikuyu ciothe ri nyonaga ni ruga ndiraelewa na ithi ndiakwenda tuli athomwa korino wege kodi athire cukuru au ni wage githungu ndikingiraga thina no at least thaici no ni ri kuhotaga ku express nayo wega muno ndingimenya ko tondu ndathie kwaria gikuyu ri ndi sawa
ndathi kuria githungu ri ndi sawa no githweri ni kirehaga thina ngwiciria hanini githweri ni kirehaga thina githweri sanifu ri kabanjirwo njarie sheng sanifu ndanoka hau he mwarimu wanyu umwe ngwendaga urwo ni wira uriko ni wa githungu githungu ndi sawa no dana we he ciugo imwe ndakorire ta hindi ciandikagwo script ile ngiremo ngetunyu he karaini kangi ndakuga atiriri why can't she on up and get over all these hula balloons kirimo ne kuga hula balloons ngiremo ne kuga ya bidire ni raini ina mauchungu to ni kaire tugatuthumburaga muno kou riu ndarakaraga ngwate why can't she on up and get over with all these hula balloons riu ni undu wa ihenya ugo na no mia ndigiuga ati why can't she no nginya njuge na mauchungu riu ndaria ugo why can't she get on why can't she ngero wachana nayo gicenjerio keheo mundu ungi no ni thiku icio ngiambiriria na ni aremete riu ndona ona githungu nikio thina atiriri character umwe no amuturie gacini-ini kamwe wega biu aremetwo muguikara hau nginya riria akahota nigetha muhote guthie na mbere wow Hiram tuke hari Kamuhunjia gakuhete ngumo nene muno wa mbere niwe wiyandikagira script ici ni ndiyandikagira na thegi yako yandikira ri ni ni muhariria kana no ni producer na no ni muheani mwerekera kana director kogo njika maundu macio mothe na no ndiract no ngino Kamuhunjia ri kiria ekite ri na undu ucio no amakirie muno ni kaundu karia ndahuthitie muno Kamuhunjia tondu ndirikanaga ngiandika script ri ndiari thake my first script kiria gwathire ni Munjia ndagire ndari kwa fati ukona mutungatiri thina wa script ngiaga ngiwa ni ndigutinda ngietha ngugithaka ni hata mimi naweza cheza hii ngithaka uria kaumire ri gakiuma wega tondu ndokire na kaundu kangithiaga andu magikena niko riu ona gakora na ndari na gacini kamwe riria kanjiria kuonekana ri andu makiuga ngeria kuona tu comments na mimi niko kuona feedback ukona uyo Kamuhunjia ameniria ako sawa Kamuhunjia niko kagenio muthi na ni kasini kau kamwe riu na ngi challenge nginya actors yangi ngimera tiriri them ona kasini karia uhetwo kanini uguo ri you can shine with it no gakwendie ona gikoge kanini tondu nokoraga gibindi-ini kiu ri direct kasini kamwe kana tutatu tuthiete muno tutatu na ni scene maybe scene 60 scenes no gukora ni ngwapia maita macio no kuringana na uria nguka kana uria ngugeka ri gakoka gakauma wega andu magakena riu gatuikite ka handu hothe nituo kaundu karia mundu araria nako ni ndi mwiri wa cuma mundu atinda akiuga uguo koguo Hiram ari kiheo gia kuact na gia kwandika to nginya ukorwo na cieri ni ukoraga heana andu mandikaga but matigiariria gibindi kana kuheana mwerekera ni ukoraga andu tacio no ni ndagicokeria Ngai ngatho ndina ahire ciothe acting ni rihaga acting ni rariha thaici tene ndiarihaga no for now no njuge atiriri na itekuhitha tutikinyite Kenya tutikinyite haria tungiuga ati ni iratuma mundu aikare muturire wa act peke no ni kugeria no utukanirie maundu mothe no ungihota kwandikwo ta muthaki nyamego kona television ko Kenya cioyaga athaki makamandika magathondeka in-house production you can live with it tondu andu acio ri mari kurihaga o mweri no na riu ni contract no the more ndungihota gu survive na gaka act kauma haha ugathi haria ukaheo ngiri imwe ukaheo ngiri igiri ndungihota you have to do maundu maingi niguo kiote kuria tondu acting yenyewe yika ndingikuriha no korwo ni international kana ukiandikwo ni TV Hiram ndirenda turikiririe muturire-ini waku ni uri watua itua ukauga yes riri ni itua riega ndatuire tacokera muturire-ini waku ni uri watua itua ukauga nima riri ni itua riega ndatuire na ninyonete umithio yes riria ndaingirire
ndoingĩrire Citizen 2015 nĩguo ndambĩrĩirie wĩra kana end of 2014 at the same time the same month like almost the same day ndonire wĩra KBC na ndakoretwo KBC nĩ ndamathingatĩte nao ndabatiĩ gũthiĩ kuo bado ta mũthaki na kĩbindi gĩetagwo Classmate no ndarĩ audition na ngahĩtũka na ga shortlistwo na makanjĩta makanjĩra nĩ mekũhũrĩra thimũ ũmũthĩ ngĩhũrĩrwo kuma Citizen mũthenya ũngĩ ngĩhũrĩrwo kuma KBC no namye ndũngĩoya ci contract igĩrĩ no nginya ũkorwo kũndũ kũmwe but nĩ ndecirĩtie kerĩ kana thiĩ KBC nĩ ndakoretwo confused tondũ ciokire at the same time no njuge ũrĩa ndathire ũguo ndathire Tahidi kĩrĩ Ngai arĩ ona gĩtũmi tondũ using that Tahidi Ngai nĩ ahotete kũhingũrĩra mĩrango ĩngĩ kũhũthĩra hau na ngacokeria Ngai ngatho koguo ndingĩrira atĩ njuge atĩ ũmũthĩ no ndĩrire nĩ itua rĩu ndatuire aca ndingĩrira haya rĩu the other way round nĩ ũrĩ watua itua ũgekora itua rĩu nĩ rĩa gũikirio irima Ako kwĩ kairĩtu wateire na nĩ kangĩarĩ gatuĩke mũtumia aca no ndanatũitua because we are all human we do make some decision ugakora decision icio citinagira kana citinakinyanĩra ũrĩa we ũrendaga na nĩ cihanĩkaga it is normal na yes ndana make decision na ngekora ũrĩa ndĩrecirĩtie tiguo kwahanĩka no ti atĩ rĩu nĩ njikare hau batige ukarira maithori mahiũ by the way hakinyaga handũ wageria kũririkana ta rĩu ũgethugunda ũkona atĩrĩrĩ if ndiekire ona maybe ndingĩrĩ na consequences ino ndĩrona nona na it happens no ũrĩa ingĩ ndĩyũmagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo he ciugo Ayubu akiuga atĩrĩrĩ atĩ is all about hope na mwĩhoko atĩ ona mũtĩ watemwo Ayubu augire ciugo icio atĩ ona mũtĩ watemwo ena mwĩhoko nĩ ũrĩ thunduka rĩngĩ no ũgathunduka na nĩ oinĩte rwĩmbo na verse ĩyo nĩ ndĩraruta rwĩmbo mbere kagoni rwainwo rwauga atĩrĩrĩ Ayubu augire no nginya hutie ni hanini na hanini rwainwo atĩrĩrĩ verse kana chorus hau ha Ayubu rwainwo Ayubu augire ona mũtĩ watemwo kwĩna mwĩhoko nĩ ũgũthundũka rĩngĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngũrũgama njĩkĩre ũira nĩ kweanagwo rĩngĩ na nĩ hakandĩkwo based on a true story tondũ nĩnjĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ onokorwo nĩ kũgwa ngwĩte thaa ici kana ona tonio no anyone else mũndũ rĩmwe nĩ amĩkaga decision ũgakora ũguo ũrĩ kana ũguo ĩyo decision wa make ndĩrakũrĩa consequences no tikũmaanisha atĩ wĩikare hau nĩ ũrũgame na wĩtĩkie atĩ nĩ the decision that you made ilikuletea a certain consequences na ti mũico waku na no ũgũkĩra rĩngĩ hena mũndũ ũkwĩroragĩra akauga Hiram nĩ mentor wakwa no nyende gũtuĩka by the way nĩ ũthomete biũ okay ndikĩrĩkĩtie cukuru no nĩ graduate ndarĩ kũrĩa Riara University nĩ njĩkĩte journalism na graduate journalism and communication na thaa ici ndĩ ongoing ndĩreka BA in film production they are specialized now producing and directing and kũrĩa United States International University na ngahoya nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma nyenda nginya ngetwo harĩa ndahanda gĩtarĩ harĩa ha doctor Hiram Maina aka Kamuhunjia na Ngai nĩ egũkinyanĩria tondũ nĩ arĩ hinya nĩguo mũndũ kwĩroragĩra akauga we nĩwe gĩcicio gĩake ũngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagakue ngoro na amenye atĩ Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria mũndũ irathimo ciake onake no ekũmũkinyanĩria angĩkorwo wĩ hau wanenda gũkorwo wĩ mũini ndũgakue ngoro Ngai nĩ egũgũkinyanĩria na ciugo cia kanua karĩa kaumĩte
kanå-inä ka Ngai Ngai citicokaga ũguo tũhũ na nĩ ndakũrathĩra mawega na kĩrathimo kĩa Ngai na gwĩtĩkĩrĩka tondũ wĩna icio igĩrĩ kĩrathimo gwĩtĩkĩrĩka gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Tũkĩrĩkia wĩ mũrotere kana mũndũ wĩ hau nja no aikie marũa? Ndirĩ mũrotere. Mũndũ nĩ arotagĩrwo? Hatirĩ kũroterwo tondũ marotagĩrwo, mũndũ nĩ gwĩcagũrĩra acagũragĩra. Ai ti mũtungatĩri ũkaga kahoya kauga na Hiram kĩroto kĩauga. Aca ngwĩciria maũndũ macio marĩ ma tene no niĩ ngĩkũra ndigwĩte ũndũ ta ũcio, niĩ nĩ gwĩcagũrĩra na no ndĩrahoya Ngai atĩ nĩ akũhe mũndũ ũrĩa tũgũtũrania nake tene na tene, wa rũbaru rwakwa tũtũre nake tene na tene. Nĩ ngatho Hiram na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gacai. Of course. Nĩ ngatho. Aya tũkoragia na Hiram Maina aka Kamuhunjia. Kamuhunjia by the way nĩ kagĩte na Skiza. Kamuhunjia nĩ tũrawaka na Skiza na tũrawaka na Skiza na Citizen na by next week nĩ gũkorwo yumĩte. Koguo wona Skiza yauma andũ nĩ ngũmatũmĩra kodi na gaposta nĩ gũgacabaza mũndũ akaiguaga Ngai nĩ ndĩ mwĩrĩ wa cuma no ngeutia ndingĩigua andũ. Na by the way ĩyo nĩ production ya Himadot. Ĩyo nĩ production ya Himadot. Production nĩ yakwa ndahingũrire nĩguo at least I nurture young talents, mũndũ wothe ũrenda kũthaka mĩthako na ngona ena taranda ngathiĩ ngamũrehe production-inĩ ĩyo nake aka showcase talent kũrĩa Akenya othe handũ yarũma na ũcio nĩguo wĩra ndutaga. Na mũndũ by the way nĩ shootaga Himadot, nĩ shootaga music, nĩ shootaga movies, mohiki, events ciothe nĩ MC tukoragwo na kila kĩndũ ta Himadot production na mũndũ no atũkinyĩre. Na nĩ ũkũrĩha nĩ ũndũ wa kwĩgathĩrĩria haha Monica Kagoni YouTube channel. Sai ona ngĩambĩtie kũrĩha. Acha ti sai. Nĩ mathiĩ malaika hau Facebook rĩrĩ. Hatirĩ thĩna nĩ mathiĩ malaika rĩrĩ Kamuhunjia Inoro TV. Malaiki ũguo rĩ harĩa Facebook rĩ. Moke na icio mawĩra macio nĩ tũkũrutithania na andũ wĩra. Of course. Ngatho cia mwanya Hiram. Na tũkoragia na mũndũ gwĩtwo Hiram Maina aka Kamuhunjia na angĩkorwo ndũ subscribe YouTube channel ya Monica Kagoni ĩtĩkĩra gwĩka ũguo na ũkarũmagĩrĩra ng'ano iria tũgũkorwo tũgĩkũrehagĩra kaingĩ na kaingĩ cia andũ manatorania thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nginyagia mũthenya ũngĩ, goodbye.